Karibu mwiroreri wa Mombis World TV ndagitana ni gutindo wega ona ndiri na oru kuni kwa Mombis World TV kura tugikumenyithagia maria mothe mara kihanika goko mitandao-ini na bifogo menyithite maria makihanikite hwaini wa mothe no ngwihoya utuke wa go subscribe go share na go comment tuganariganirwo hindi ciothe gutiga comment yaku ndigetha tugakimenyaga kiria kiria tugukigarurira na kiria tugithi na mbere na gukurehera na riu ri harado agituka wa kuhanika hwaini wa umuthe na video ya gituka ya gitrend muno na yagitika akenya mamakite muno na ti video ya andu angi no ni ya Karanyamo na Samidoh alejo ni makikoretwo matu-ini maitu maita maingi muno na hamwe maitho-ini maitu magaikorwo tukimona screen-ini muno na ni andu magitukaga agugifuatwo ni andu ni gugikorwo Samidoh ni muini wegatu ni za mugithi star na ni mundu wendetwo muno na ni akire mafans maingi muno na Karanyamo ni mutongoria ugitwikaga wa kwirorerwo ni andu aingi na andu magaikorwo ni makire na matanya nake muno na riu hwaini wa umuthi ni magitika gukorwo upload ka video marakioneka makire hamwe na ka video kauga ki upload hare TikTok ni Karanyamo account ni ya Karanyamo na Kenyans aige magitika gitengera hara na gugi comment aige makirutaga mawoni ngurani aige gugikena na team Edday magitigwo makite na makiri na ihoru rinene na hihi mwiroreri no nyende wirorere ka video gaka o wega nigetha utige mawoni maku no gugikorwo ni turakionete ati ora Samidoh mundu gwitwo Samidoh muthenya wa iyo ni makire na mutumia wake kura Nyandarua county kura magitekaga agukiheana irio no muthi hwaini tha story matwika wa kumonana Karanyamo magikarite handu na Samidoh agituka wa ukimuinira na ni marakionekana video ni makihutania undu hihi tuta andu aingi matangegiciririka na Samidoh no agikinya hau hagukire kendo akionaga na hagukimuhutio akionaga ni ara kirekondwo na akenegi magitigwo na ciuria nyingi muno no hihi gabido no gakikorwo kare gatene kana no gagikorwo ni kariu wendi ungiona atia ko tangirorera nigetha tokorwo hari undu ungikimenya kana video ni ya thaici kana hihi ni ya tene Karanyamo agiciria atuike wa gucogotha andu riu hau niho tutoi no yo ngwihoya utuike wa kuona video utuike wa gushare wa gusubscribe na hindi ciothe ndukariganagirwo tiga comment yaku nigetha tugakimenyaga atiriri ati mwiroreri wa Mombis World TV arakenda tucenjie hana arakenda tuongerere ki kana tugithie na mbere o uguo na riu no ngwihoya utuike wa comment subscribe na gushare ndugakiriganirwo ni turn on the notification bell nigetha hindi ciothe ndaki upload wagitikaga wa kumenyithio. Thank you.